Lions almaarufu ama ukitaka ile medical niguo kurehe urumwe kuri aikari a itura ria Mugumo. Mbĩtĩka ici cia mũbira wa magũrũ nĩ iraharĩrĩrio gatagatĩ ga timu ya Oracle Wazee magĩthaka na Oracle Vijanaa, na kuria ngucanio ĩno ĩraumire kabati ya mbau ithatu gwa ithatu, no kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty Oracle Wazee marakunĩka Oracle Vijanaa na mbau 4 gwa ithatu. Ya leo game ya leo na imekuwa na mabao mengi 3-3. Wazee ndio wamekuwa wazee wetu, wamekuwa wakitumenta. They have been encouraged us in many ways. Ken Jackson nĩ mũthaki wa Oracle Vijanaa akiuga nĩ marambĩte kũhũthia Wazee na nĩkĩo marakorirwo makĩhotwo. Gũkũ nake Mugera Mwangi ũrĩa nĩ mũthaki wa timu ya Wazee akiuga mũbira nĩ mwega na nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitĩra timu ya Vijanaa nĩguo gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ aya. Tarĩu mathastu magũkũ mange drugs ini na rĩu twĩke baro ndagĩka ĩno nĩ iratũteithia kwĩthema mĩtugo mĩũru. Twakena na ngĩaria on behalf of athuri tũthingiago kanyamũ tũikĩrĩria anake nĩ ũndũ wa support the local talent ona mwena wa county government ya Kirinyaga no tũkũmateithĩrĩria na kit, uniform na buti. Mathako maya nĩ manyitĩte itemi inene harĩ kũrehe hamwe aikari a mwena ũyũ na gũthondeka mĩeke ya gũkũria taranda. Rĩu nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũnyitanĩra nao na kũmahe indo ta uniform, ithatu na mubira. Kendia rĩu ya this kind of tournament na as a community tuendelee gusupportana na ninguria andu arĩa mangĩkorwo na opportunity ya kuona ujumbe yoyo, particularly corporates and individuals moke matu support as sponsors. anapiga kule ni hamwe ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.